rero ni wabisha cigana na ukamenya wina handu haku harathie na mbere hakiongererekaga na no ukorwo kihendia thutha wa kahinda gatakiri kuraihu ukoragwo wi undu mwega muno makiria no mbere ndaya utanakinya hau ikoragwo ithafari ya gutaukwo sector ya uigithie thiaga na mbere atia mbeca cigithagio tia ukuigithia haha niki na wage kuigithia haria hangi niki nitukwaria maundu mau mothe na ona tugithiaga na mbere ndirikana hindi ya covid ni twethambire moko fiu na ndikuga tutige gwithamba moko no tuthi na mbere na gwithamba moko kiumia giki giothe kuma muthenya wa Sunday tukoretwo tugikiririkanio fata wa gukorwo twi atheru na gutuikaga cleanliness is second to godliness. Ngai witu ni mutheru koguo ni wega tugikara tugikiririkanagio gwithamba moko koguo ni ukuona metha-ini itu twina indo cia gukorwo tugigithamba moko wega na tugwithamba he uria tuonagio uria gukiagirire na tuonirio muno hindi ya covid koguo tugaikara tugikiririkania utheru ni wa fata muno makiria. In fact gwithamba moko ni kuninaga mirimu mingi muno makiria to nginya tutinde tugithie thibitari maundu maingi no tukimanyitire haria thi koguo maundu mau mothe no turagithie na mbere na kuririkanio kiumia giki no mbere ndaya tukimenya Mr. Mwangi uria gitaria. Good morning. Good morning. Horo waku ni kwega muno mware wa ngethe niguo uki sharp in blue. Thank you so much. Thank you muno. Ohana atia ndi mwega muno ndi mwega muno ni rucini rwega rucini rurathime no turatindika niguo ona thogora maguta wongerereka ona thogora wa maguta wongerereka na thogora wa muturire wongerereka turi okuo ona cia thirakara niguo maugaga ambe mageithie niguo tugithie na mbere. Ni ndamugeithia muno eroreri Kameme TV maretwa makwa ni Naftali Mwangi ni mwigithia munene kuria Highso Properties kana CEO wa Highso Properties na uria twikaga kuria Highso Properties ni twakaga manyumba tukendia ng'undu na ni twakaga apartments cia kwendia. Okay. Na tutigituika ta ni amehithaga rungu rwa kiria ta ngure hithaga gokondo ni turete gukoretwo gwithina niguo especially kuria mwena wa Athirifa andu maramumero manyumba na njira nene muno niguo na ni njui ni kwina tu uria tuikaga sides maundu maingi to divided yes. On what happened. Na ni njui no we muigithia kugo ni uramenya ruo rwa gwaka nyumba kuma scratch ikabata ugaikara uwe ni haku na nginya mathata itu maundu mara tuhinyagiriria haha niguo then kindu ta giki gika happen tugita ugiuga ati horo uyu jetikiria njuge uria kuhana na gwenda kori uhoro wa watho no uhoro wa politics tondu hena siasa nyingi muno uhoro-ini uyu undu wa mbere ni ati andu aria makite hau Athiriva that particular block 736 andu acio ni kugura magurite officially ni kugura magurite tondu sale agreement ciho koguo he mundu wa matwarire gatena na sale agreement na ni kuronania ni marihire mbeca niguo koguo ri tungirugama tuge andu acio the ni akigu matibatie kurekerwo no tukorwo tukihitia muno andu aya ni magurire mugunda uyu no riri mugunda uyu wendirio wiriera na ni kuri na mundu umwe wa siasa munene muno na no wakimendeirie riera no mundu uyu ri tondu ni akioi maofici mothe ri ni ahotete guthondeka taito ihana tario no na wathi kuria kumietha ni yonekaga tario right koguo ri andu ni momirite andu ni matete mbeca andu ni mamomorerwo nyumba mundu akoraga thaburia ciake cie bara ru ni rugano rumwe no ru reke tuke politics nguria tirire mware wa ngethe ihenya riri ria kumomorera andu ngiri imwe ri riraumire ku right munene wa bururi tutiyite muno kiumia kiriho aroigire gutire kumomorerwo gugukorwo na kindu gitagwo relocation tondu ni tu nu waneirwo mbeca ici cingicoka ri mundu mothe ngithigire matikuhutha but the politics around it ni riri Portlands kana kambuni yo ya thimiti ndikoretwo githondeka mbeca miaka 15 okay niki giki giatuma tuhiuhe kumomora nyumba ma expand okay nigwenda gukwira kaundu kamwe Portlands ni kambuni imwe ya iria shilistatwo gwikwo kindu gitagwo privatization guthie moko-ini ma andu kiumbe na koguo ngikorwo ikaraga bururi uri ndurabatara mathabu maingi ndurabatara mundu mugi ndari mihere ohoro ndurabatara Pythagoras theorem kumenya niki kirathi na mbere ni ati andu aria marenda kugura kambuni iyo na mugunda ucio na koguo ri andu ngiri imwe ri ni collateral damage
1,000 ti andu 1,000 investments tondu 1,000 lives directly 1,000 families tondu aingĩ andu acio nyũmba ĩyo ndũraka gũikare wĩ wika nĩ ũracionaga nyũmba ta icio ndonio muthuri mwakiuga atiriri maitũ aikaraga gũkũ na ndamũrutire gĩcagi nĩguo ke gũkũ ndĩmũroragĩre hakuhĩ koguo rĩ hakĩrĩ na ũhoro wa watho na ningĩ harĩ na ũhoro wa siasa okay no rĩu rĩ angĩkorwo siasa ĩno ĩrĩkoragwo ya kũhinyĩrĩria mũingĩ rĩ hau nĩho tũrakiuga hakĩrĩ na mahĩtia right no ningĩ njoke kũrĩ ithuĩ a Kenya na ithuĩ twendagia mĩgũnda na arĩa agũria mĩgũnda nĩ wega mũno mũndũ eka kahinda gake take your time gũra mũgũnda waku kahora okay na andũ aingĩ matiũĩ atĩ ũkĩgũra mũgũnda nĩ ũbatie wakiri andũ moyo ũrĩa ũrendia no yo ũkoragwo na wakiri tondũ mabatie gũkorwo marĩ wakiri ĩrĩ tondũ mawakiri aingĩ nĩ mangĩakwĩrire aca haha you think of course I do na do you think ũndũ ũyũ nĩ ũkũ affect on ũrĩa tondũ ũrĩa tũrera thikũ ici nĩ rĩrĩ urerwo one of the incentives ha hena bara ĩkagĩra ho hena cukuru hena thibitarĩ yakĩtwo hihi nĩ ũkuona ũndũ tũgũtũma andũ metigĩre I mean we are Kenyans rĩmwe nĩ twaga kũlan kana either metigĩre kũigithia nginya hakuhĩ na facilities cia thirikari kana nĩ ũgũtũma andũ hihi mecirie is it a learning experience kũrĩ a Kenya? It's a very sad day for the industry no ya wigithia wa mĩgũnda no ũmenye industry no ya wigithia wa mĩgũnda tũrutaga nĩ industry fragile mũno already nĩ fragile tondũ mawatho matirĩ mathondekwo nĩ thirikari ma kũrũmĩrĩra ũgũri na wendia ta mabũrũri marĩa mangĩ ingĩkuonia bũrũri haha next wetagwo Tanzania right ona Uganda kũgũra mũgũnda nĩ kũrĩ ga process karĩho kahora koguo rĩ ndũkoranaga na maũndũ maya marĩho rĩu rĩ andũ othe mena guoya nĩ hanga kĩgũra na amenye nĩ ndagũra harĩ hama right so it's a very bad day for Kenyans very bad day for the industry no rĩrĩ ona ciathira kara otũgũthiĩ na mbere no nginya but also ngĩkĩimagine ona counseling nĩ egũbatara ũgĩkorwo ũkĩheo andũ acio tondũ icio ti investment cia mbeca nini nĩ kũrabatara counseling support nene mũno makĩria kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ what is this agency ihenya rĩrĩ rĩraimire kũ nĩ rĩa kuna gĩkwa ihatha tondũ rĩrĩ nĩ rĩakĩra tondũ rĩrĩ nĩ rĩa kuna gĩkwa ihatha na ona rĩrĩ kĩũria gĩakwa well ngĩikara nĩ atĩ na mũndũ hihi ũragĩciria solution tondũ nĩ twagĩthomithio kĩrathi mũbethagio conflict resolution tondũ ĩno nĩ conflict ĩno nĩ conflict yeah conversation nĩ rĩrĩ na rĩkora marokire makaiga nĩ tũrenda kwararamia haha either tũikare thĩ tuge yaku nĩ ya milioni cigana yaku nĩ ĩgũkorwo na mũtaratara wa gũkorwo tũnyihie nguraro ici if you ask me ngwenda gũkũririkania ũngĩenda kũmenya kũrĩa ũrathiĩ rĩ ũbataraga kũrora kũrĩa umĩte ta mĩaka ĩrĩ he nyũmba cia momoragwo Kayole right na resolution ĩrĩa yarĩho nĩ rĩrĩ andũ acio a Kayole magĩcemania magĩikara thĩ hamwe makiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ magĩikara thĩ na mwene mũgũnda akĩmahe ũrĩa megũkĩrĩha tondũ ndĩrenda gũcokerithie ngwĩre atĩrĩrĩ hau nyũmba icio cia momorwo rĩ kĩganda kĩu gĩtirakwo rũciũ gĩtirakwo mĩaka 50 ĩroka gĩrakwo tondũ thimiti ĩtakĩrĩ na mbeca mũragĩkũria kambuni ĩna losses mĩaka 15 so hena ciũria nyingĩ gũkĩra nja no rĩu rĩ andũ mangĩranyitithanirio hamwe merwo atĩrĩrĩ okay wĩ hau ũrĩ rĩ habatie kuma mbeca ici tiga ũguo ũrĩa oire mbeca icio cia billions of Kenyans thĩinĩ no kũragĩtuĩka nĩ mũndũ wĩna hinya na nĩkĩũĩ na nĩoĩkaine no ndikwenda gũthiĩ hau ndirĩ mũteti ndirĩ mũteti no ti kuga tũtikĩũĩ na tukirikia thini wa ndereti twa muthenya wa umuthi uhoro wa mieke reho tondu despite uria gugitarie njugaga ona kuri oguo no nginya tuikare tugiethaga utheri hari uri na tukigithagia tuguri uhoro wa mieke ria iho in terms of investment thini wa bururi hakinya ni ngundu ri mieke irathie kiongereka tondu njigua ngundu ndiongerereka ngundu citiongererekaga rarigo thiri ithu tukaiganira ko tugathie turu tukwanjia gwaka twabatite opportunity ciku
Kegura undu mwe wigie ngundu bara area irarwo Middle East ni muciĩ wa Jakubu Israel na mũrũ wa nyina Palestine na mũrũ wa nyina Esau irarwo ni undu wa ngundu hena he handu he mundu tindika ni amatindikaga muhaka wongi Israel ru ni rugano ruraihu rwa kuma gatene no Gaza kanyamu kau kanini it's about nika strip ga kilomita 142 niko karuithia bara hakuhirwe thĩ ng'ima tondu thĩ ng'ima irorete kurwa tha ici. Alright, aya ni marenda gutetera aya ni marenda gutetera aya koguo ni ngundu ni kangundu kau kanini na nigathondekirwo about 1967 ni amare karoraga koguo uhoro wa ngundu ni very emotive koguo to Kenya na nigwenda kumiriria Kenya ndimwire to guku tafadhali uhoro wa migunda ni uhoro uitagirwo thakame ona migingo twakira tukigucanĩria twari hakuhe guikania ciara gwitana mirura na neighbor riria twathire kwaririria uhoro wa gatiba gaitu 1962 kundu gwetagwo Lancaster Lancaster House in 1962 yetagwo Lancaster Conference 1960 61 62 hatiri kindu kiari kihio ta ngundu kuria muciĩ wa Lancaster thini wa Deretio na athuri aria matwaragiriria athuri mugwanja othe mateteire ngundu uria woimite Central kana kuria Gikuyu akiuga aca ngundu itu ikinye hana uria woimite Okabi-ini akiuga koguo ngundu ni kaundu very emotive kema uiwi maingi niki tondu gatikuraga no reke nyume uhoro wa ngundu nie nyendagia ngundu reke ndehe uhoro wa uigithia yes investments ni nyerete kwariria mbeu njethi muno tondu mbeu njethi nio umuthi na nio rucio yep na nigwenda kumwira undu umwe turi haria turi maundu ni maritu miture ni miritu gutire na besha gutire na maundu maingi turi haha ti ta bururi peke yake bado. All right, it's a combination of so many factors ni maundu maingi matukanite kuma covid na bara neno ni bara ingi twaingira ningi maundu mothe magatokoranĩria. All right, bara covid yambĩrĩria kirekire ciringi to yambĩrĩria guthie thi no menye ciringi to ni iroragwo against the dollar yes okay mundu warehaga kindu kia milioni 1 kuma China andu aitu aria me guku mendagia indo kuruta nja kindu wareha kia milioni 1 in 2012 umuthi urakirehe na 1.7 o kindu kiu machine ya cost milioni 1 umuthi ra cost 1.57 tondu dollar 157 okay yeah but yesterday ira 157 okay haya bara eno yambiriria uria guguthiiri ni ati mabururi maria marutaga magutari me hau kwa maguta no mekuongerereka no ndina ndumiriri ya kwira andu ati gaka kahinda turi niko kahinda gaitu. This is a season for our generation and we are going to overcome it. We are going to overcome it. Okay 1911 kware na nyamu itagwo the biggest recession yeah. Na recession igiuka ni kuga ngina tubesha turia wi bengi uthiaga kumetia uthiaga kumetia makwira ndukuruta mbeca aya magugiragia wina milioni 1 wina milioni 1 wina ngirigana umuthi turagwitikiria ithano tu tondu kwina kirito recession na andu ni mahetukire koguo ri gaka ni kahinda kanini ni ga season na ni tukumira haya twe season ino ri tondu kimera muturire ni wa imera giki ni kimera kiu nikio kiugo gwethaga na muturire ni wa imera na giki gona nitagia tutindika muno tondu tugu akiuga kiuma hindi ya covid mawira moka twamba twatukanio andu mate mawira mao biashara cia investment twacoka kwamba kurutira wira mucii nego ningi twacoka twacokereria uguo you know ningi bara ya Russia yoka ire tuhutagia but also ndroria atiriri umuthi tungiuka rucini wira ri tukaga very early tondu by 4:30 niguo koragwo bara okay niguo tukwiyuranagia atiriri Kenya twi tayari gukorwo twi 24 hours
economy ukaga we wika gutire mundu bara tondu hihi ri twiragwo twandandure mionere itu ya besha niguo we no kero nenda kwandandura but no nginya ukorwo na support system ingi no nginya thirikari ikorwo itu haha na maundu mothe twire ndi gucenjia mionere itu ya maundu twire ndi gucenjia maundu maria tondu nigetha tutoborere twitikanirie tutingitobora with the same mindset niguo tutikigedi no nginya he maundu tugucenjia are we ready as a country rekeru twari horo igi besha na wigithia na kindu kiria kinene muno turagerera one we are ready okay as a country no ni kuri maundu maria matumaga wigithia na wonjoria uthie na mbere na kindu kia mbere ni riri availability ya besha availability ne kuga ingenda ngiriga na bengi nguciona atia okay right kahinda karia karariho miaka ta 10 ri turakombaga kuma nja tugaka mabara tugaka dam no cio ni uhoro mwega riria thirikari njeru irokire ri iroiga ndigukomba kuma nja iranjia gukomba guku thiini yes koguo ri thirikari irathi bengi igakomba nawe ugathi bengi ugakomba bengi ikuhe thirikari koguo ri mundu ngiakomba ambiririe kinyuthi giake kana agure matatu yake ya kuma Loitoktok guka Nairobi ni aimwo besha na mundu ucio ni angiandika andu atatu koguo ri mieke yo irathi ithirite ikunderete kahora no ningi ri ngai ni wa ciama nyingi muno ni kuri kindu gitagwo internet na bururi wa Kenya hari Africa ni bururi wa gatatu uhuthiri-ini wa internet okay apart from South Africa and I think Morocco turi bururi wa gatatu na wonjoria uri muingi wingirite internet-ini ati umuthe ndenda kugura tha kana kiratu ndaingira internet-ini koguo ri kuri ni ndumiriri kuri andu aitu angikorwo we ureciria no haria warokaga ndungihota kwendia indo ciaku thimu-ini ni ugucererwo ni mahinda na ni ugute besha na ni uguthina tondu maundu mothe makiri thimu-ini riu ri kwina bara na kwina ng'aragu na kwina covid akegai akarehe internet kana miturire igoka internet-ini ati ni ngutuma besha na ngure kindu gigikomba na ndeherwo o haria ndi koguo mundu wothe urenda guthondeka kanya mundu wothe urenda kuigithia no nginya wendie kindu no nginya ukorwo kindu either product kana we no tungata uraheana it only starts when you sell something ronaga conversion wadirikania ni big ted arashite akauga atiriri kaingĩ na of course ndirakihura kanitha na mahoya tware nake Houston mieri iri mihito okay yes ni atwarirwo kuria yes atwarirwo kuria kiria Los Angeles yes he ka clip arashite akauga mahoya ni mega ni wega kuhoya but bottom line no nginya ukorwo na product urendia ikindu hi kiranyitika kana we no tungata uraheana nigetha ugere uri mwathani ri ni ndoka nie njikago o niguo njui tondu kaingi ni tu focus but no nginya ugu maundu mamwe wali no nginya ukorwo na kindu urendia na he no tungata uraheana na riu ukorwo ukiandanduka na but also warora ri na ndaretire ikutha ici muno makiria kirima-ini twari horo wa mbeu njithe matire kwina mieke mikunderu ya mawira kwina unyui muno njohi na ndawa na thiku ici to uthuthuria ni oimire wa kindu gitwo na kanda twarumia ika kwa tukeru nginya atumia maingirire muno ona ni oru mara thokeriria tene riu ri na gutuika we nowe ungiruta no ithu tungi salvage ka tungiruta undu-ini uyu tugucoka mbara nginya niki tondu maundu mamothe ni maroka tondu ria wanyua njohi ndukuhota kuroka wira ndukuhota gwiteithia we mwenyewe ucoke ugie family ndukuhota guteithia family koguo ni kamutaranda ka maundu ndumiriri iria nene kuri mbeu njithi ikoragwo atiriri na mbeu njithi Kenya ni mundu wothe wina miaka kuma 18 ina miaka 30 cio ni mbeu njithi bado alright of course ukire na mutumia nake investment iria nene kana wigithio ria munene ungeigithia ni hari we mwene right ni hari we mwene the biggest investment agikorwo ni uthondeka tubesha tunini na Ngai ni akurathimite he handu urokaga haria ungeigithia wega muno ni hari we mwene ku improve nigetha rucio riria maundu magakunenehera ri ukahota kumanyita kuigithia hari we mwene ni githomo
na guthie seminar githomo to guthie cukuru na guthie seminar na ku research no ndo munene muno soberness of mind. Riu ri urenda kwanji kunywa na miaka 23 no urediria gukagea kanyamu na miaka 27 hakiri ciaku cigakorwo cithukanite. So invest in yourself including physically. Reke njukire thie gym. Reke njukire thie gym kana ndengere kana njeke maundu maria ngwika nigetha ngorwo ndina ugima mwega wa mwiri wa kuhota kunyita family tondu before you know family ni guka. Before you know mamu wanyu ni agubatara ndawa ukuru wake wambia guka. The biggest investment mbeu njithi especially ya gwitũ Mount Kenya tungikorwo nayo ni kuigithia hari ithui. Soberness, positive living, wakiambia bangire tugakirwo no na nikio urarora mawira maitu mothe ma central turagira andu Burundi moke make right. Irahe andu ndanyua kahua gothe kendagio ni andu a Burundi, kawo ciothe cithondekagwo ni andu a Burundi. Ni tondu mbeu itu kimwe ni yagire kuigithia hario mundari na hinya wa gwaka wa kuoya ihiga na kuoya thimiti ngugika atia nguthie Busia ndehe mundu ajakire oe mbeca icio agitware kwao and I'm not tribal na ni wega uguo no riu ri Busia ni mucii Burundi ni kwaraiha which is okay. No na andu araici nyingi ungithie town na andu amathondeka wanda contest nuthu ya andu acio ni ya Uganda ni Uganda kwina andu 370 kuma Burundi na Uganda na Tanzania. Okay, kiuria ni riri mbeu ici tuciuga gutire wira o maroka makamonaku. So it's a problem, it's an attitude problem. Ni muonere wa maundu we ni ukuga ndukwenda kuroka wendie kahua. Reke ngwire undu umwe mwiritu uria umaga cukuru college agathi kwendia sausages na shafashi athoreka ciringi 400 o muthenya o hwaini ti muthenya hwaini keri ngakenjigu tegagituigwe tumiendete muno niguo ciringi 400 mwiritu ndagakomba mundu na ndakambio maramari na ndageka atia ni akuria bururi ndakaria fia na handu hau agurire sausage ni akuria ndukeo right. Mundu uyu waima Burundi and I don't have anything against Burundians. I love them so much. Oka thondeka ngiri 10 mugwanje gutoma Burundi tondu arabatara tu cia go survive go cia guku koguo ri repatriation ya mbeca citu ri it's very high na turoiga mbeu njithi ndiri na wira uriku kwina mawira Kenya kiria gutari ni wihokeku kiria gutari ni andu matarenda kuruta mawira na mawira marito. Yes ni tuguka hau hawe hokeku tondu naho ni ndereti ingikoretwo ikiriho mureredi wa Kameme TV twathi na mbere na kwaria uhoro wa mwega muno makiria uhoro wa wuigithia na ria twari uhoro wa wuigithia to kuigithia indo-ini ona kuigithia kuri ithue enyewe no toguo Mr Mwangi auga muno makiria mbeu njithi ni ithue twehokeirwo to rucio rwi haha tondu ni tugikinyire ho na riri ringi riu ukwiragwo wakinya thate we ni watuika background ukoragio ni ciana ciaku we kawari ku andu aria angi magikiigithia na otugigithiaga na mbere nda gukurikania ati kiumia giki kuma muthenya wa Sunday ni twikirirwo muno makiria uhoro wa gwithamba moko na twagwita uhoro wa kindu gigwitwo covid kindu tuteregiria ni guka na muno makiria na to covid ka mirimu mingi tukoranaga nayo ni igi hygiene gwithamba moko na to gwithamba moko ni gwithamba moko uria kwagirire na thabuni na mai nikirona ha ndigiceirio ni indo ici ciothe ndeto cia guthambia moko no na gikondo kire ici ni wagwo no gwithambia moko uria gukiagirire utanaria wauma gukihuthira kindu gigwitwo facility ta kioro nigetha mirimu mingi tukamenyitira haria thi mirimu rirehagwo ni bacteria kuria matunda mena giko ona wathambia matunda maku ona we mwenyewe ugagithamba moko uria gukiagirire koguo kiumia giki giothe in fact na mathukuru-ini kuria ciana citu ndimonaga tukionio ta in fact ni na covid yoka ndiamenyaga gwithamba moko ya kwagirire tondu tuonetio tu gwithamba moko no heragwo no gukorwo gikumutha nginya thutha wa ciara ikorwo kina ndiarare no gwakiruta giko nigetha tutigidete na mbere gutheremia utheru kugo kiumia giki giothe ni hand washing day hand washing week kugo twathi na mbere uko tukariria maundu mau na guku thini wa studio twathi na mbere na kwari na Mr
Mr Mwangi twari horo wa ndereti ya bata muno makiria na he undu wa gweta undu wigie kwihokeka muno makiria hembe unjithi ni ndaragia na thuri ya makoragwo mena mwako ni hera ndu mathiambite na mbere mena mwako na ukamuria uraga kuhe tondu one gutagwo jeshi uraga kuhe jeshi ya gukwira niki no we journalist no nginya wikari ukiuragia maundu akinjira gukunda maheire wira hoini rauma kaima na giciko rucio kauma mahigane magire riu wakiuria ati nima ni urenda guteithia no wihokeku ri gutiri ukona twina issue na tukihutagia wihokeku kindu gigwitwo entitlement ndi kugatia na gikuyu kuigua tari we wagirirwo muno you know ni wira uyu ni entitled gukoro na ni ururagia andu akirima na muno makiria youth na tari onginya yes no nginya ni twina entitlement iyo juru muno thogora uria munene muno wa wigithia Kenya ni wihokeku. Yes, trust is the biggest cost of business in Kenya. Digo kwehoka kuoguo ngwandika wecimenia ngeri. Alright, ndungirara mundu ndangithie mucie thimiti we site. Alright, no agira andu njare ni mararuta wira. Kindu kiria kinene twina kio ni thina ucio wa entitlement na wici ni ndue culture ya imireku wahingura kinyuthi wandika mundu oka gukuia completely wahingura handu ya oka ona gukunyamaria ona muru wa nyukwa oka gukunyamaria riu ri ni kuri andu mahingaga mawira ni kuiu. That's true. You know, adu aingĩ mũno hokorora ri tondu riu ici 7 streams of income ri ni ũgũgĩkorwo wiho ciothe no nginya wandĩkane kinjire koguo ri thogora uria munene muno wa biacara Kenya ino ni wici nake ucio ri areciria akuia ambiririe hau next nake akaiyo koguo ri ni gathina koru muno ni gacycle koru muno na funny enough na no njithikirie kugo it has trickled kinya utongoria-inĩ witu tondu kaingĩ twiragwo uria utongoria uhana tondu thirikari ni ithue ni gicicio kio uria tuhana atongoria ni gicicio kio uria tuhana and in fact no ngirora akenya tutihokanaga hindi ngira thukirwo ni ngari haha waiyakiu and in fact you know where uhigaga ndice ciothe ina nginya mechanic uri roka gukura ni uguteithia no nginya wambe umire ngojea tondu ndui kana ukuma hau utari na thubana utari na tutihokanite kana utari na thimu utari na thimu kugo wamba guikara suspect mundu wothe roka guguteithia ni suspect tutihokanite na kwaga kwihokana ri neo weapon nikio gikahuthirwo gutunina undu wa mbere ta ruriri undu wa keri ta bururi ingirwa na muru wa maitu utunengere giciko okay kana utunengere mugunda twambie kurwa na my brother andu aria meguka kumutigithukania haro yo moigaga atiriri thani eno murarwira ri reke ya bene yo mundu utari wa fatana mundu utari ho a third party a neutral kenge kwire yes ni undu wa ithuĩ kurwa ta ndũrĩrĩ bũrũri-inĩ ri ni uria tureka turaneana wiyathi witu gwi cumari tondu maroneka ta me neutral na ne maroneka mena urumwe muingi muno koguo ri ndiuwi ni urimu wa muthemba uriku ni twarwa ni twiga atiriri ni turarwa muno ni twike atiriri ni tugitige kurwa ni tumne uyu ucio ena agenda ciake nake nena mirigo yake nena maundu maria mangi kwenda gwika na giciko kiu na thani wa munengera hau niho turi kwiruga na maguta maitu ta ngurwe gwikaranga Ngai arotuteithia amen na riu ri uyu ni bururi trickle down kuria tongoria trickle down kuri ithui na rube uje wahe murwanyu kwa wira ugona ona kaba he mururiri tondu ni ekumenyerera wira na ndamubuta ndikaigwo ndu okay we no wahe wira ni your brother wa muia akwira wambe urugame wahurira mamu wanyu na tata wanyu waku mwagia thukire na tata wanyu waku makangoco micemanio ya family karema tondu ni warugamirie mundu wa wira ni undu wa ukuia no menye kaingi
andu mathiaga mwena wa haria rurahaceka mundu uria uroneka tethi niwe aciari mathikagiriria niwe uthikagiririo tugakorwo society funny. We have he handu tutarukite, he handu fabric itu he handu material itu itarukite. Okay, no riri yes ni gukiri Ngai matu-ini na Ngai ni agaruranagia maundu. Okay, na he maundu maigana ona mangitugarura right ta bururi uyu ungienda ngwirire ungienda kumenya kuri urathii rora history nduriri iria cianakorwo haria turiri andu aria manatura magakorwo haria mariri gwathire atia magicenji. Okay, factory reset kindu kimwe ri ni bara ingiumira nene kiria gitumaga bururi wa Israel makorwo ni ga bururi kanini ka andu milioni 7 no ni mahotaga kurwa muno ri ni tondu ni mamenyerete bara. Taru tha icirira bara irokire ri maroigire gutire na opposition ni tunyitanei koguo bara ni rehaga kindu gia urumwe. Really? Us against the world? Let us defend ourselves. Twigitire. Bogo citi twaranaga to ni ciendaine citwaranaga nigetha cihote kwigitira. So war and calamity ma differences maitu kando bara na calamity no citume tuiguithanie na turanie niki turanagia. By the way, let us defend ourselves against a common enemy. Kiu ni kindu kia mbere. Kindu gia kene githomo. Yes, githomo tungiota go standardize githomo wega ri ni tukuhota gwiciria the same na twike maundu the same. Okay, na kindu gia kere ni religion. No riu ri uhoro wigi religion naguo ni karugano kangi na ni ora na riu ni uri mauigu maingi digenda kuhutia muno tondu ndi mukristo na ni nyendete uhoro ucio no kiu nikio kihumo gia itu kwaga kuiguithania. It's our religion, because our religion should give us and the religion is great. No ria twamitauraga. Yes. Na kumihuthira he andu mamihuthagira uyu ungi agataurirwo mugakorana mukahurithania ciongo. Actually yesterday ekirwe kiuga divorce nyingi. Divorce nyingi Central Province shokaga ni undu wa kwaga kuiguithania uhoro wa religion. Oh really? Yes. Christianity. Let me tell you something. And let me not talk about Christianity. Todo dinayoka kwa dini. Todo riri. We no athie kanitha irahingurirwo hau. Nake muthuru waku ni athie ba. Mwacemania hwaini miaka iri igithie mutingiguithania. Na niki gitumaga athuri aya matigathie makanitha muthenya uyu ungi. Onyeta. Kana we wagathore kino. Anyway, ke tutigathie hau. So, kindu kiria kenene ni ati kuri na mwehoko. Ni hari na mwehoko. As long as ni tukirire na turi na ugima wa mwiri. There's room for change. There's room for change. And we are the change that we are looking for. It has to start with me. With us. Has to start with me. Niguo. Tukwamba gwikiria na tugicokiria no tuguthi na mbere na ndereti yo tondu ni tukwaria horo ni agwete horo wa githomo na tugithomo gika kia mabuku ona gwithomithia ithue enyewe na kuinvest in us. Twambe tuikirie Lilian Karima MC Jorua ndirakona ni ngatho ni guikara thiini wa mutambo. Tukwamba gukunda tumai tugicokiria tuthi na mbere na ndereti ndukae guthie haraya. Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Greda kimera ya 2023-2024. Ni EPL na Kameme TV o weekend. Nitanira na Gishimo Jose na nganga wanyoka. Maigoku ya shege ligi nene ya Greda. Ukana hero maimirina emwe kwemo. Ni Kameme TV o na live analysis. Na togo tu ukaheo mweke wa kunyita itemi directly. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa kafira kari ginene ya Greda. Kameme TV motegi wa rwere. Rushini rwega muri rwa Kameme TV tugicokereria tugakiaria maundu matiganite na muno makiria ni turari uhoro wa utheru tondu turirie ngwiririe utheru niguo wa keri hari Ngai koguo we wakiona metha ino itu ni tukiri na mathabuni ma ndeto na ma ndeto to ma gwithamba moko maika asha ona nyumba yaku floor ni undu wa kuraga germs ni kuri na thabuni wa guthambia floor yaku ugakorwo giita ona kuria kioro tondu reke ngwire kaingi mirimo miingiria yukaga ni undu wa kumana na giko maundu tungihota gukorwo tukideal namo na muno makiria hari ciana citu tuna twana turakuruma ciana irathie kuunja ikanyita mubira igacoka igoka nyumba koguo ni wega kuhimiza utheru wa moko kiumia giki giothe turari uhoro wa gwithamba moko na moko nimo maria basic muno ni moriaga namo ni monyitire thimu yaku namo ni mogeithanirie namo nikio twera hindi ya covid tukiambe kunyihanyihia kugeithania koguo utheru wa moko ni wa bata muno makiria na ungikorwo hau no ukorwo ugikioya kindu gitu thabuni wa ndeto ugithamba naguo moko ona hand wash no njega na nginya mwire gukiuraga germs nigetha gutigirira ati utheru ni wa hinya muno makiria na tugagikara turi andu moranitwo na mirimu gutuikaga kwiyita ti guoya koguo riria wagithamba moko ukamenya ni unyihanyihetie mamwe ma mirimu iyo igikorwo igikunyita na kiumia giki giothe ni gukorwo ugikiona tugigithamba moko muno makiria na tugitigagitigirire kiumia giki tutwarithie na mbere ikorwo culture na discipline na mutugo witu na tukiari horo wa mutugo twari horo wa kindu
nĩ gwĩtwo kũigithia na mũno makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ na to kũigithia na ng'ũndũ nginya mbeca nginya gũkorwo tũgĩgĩthomithia ũhoro wĩgiĩ mbeca tũkĩaria ũhoro wa investment na investment nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na nĩ twahutia mĩonere ya mbeca nĩ twahutia nginya investment ya meciria tondũ gwĩciria nĩ twarika mũno nĩguo investment ya meciria he maũndũ tũkĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca meciria rĩu ũhoro wĩgiĩ mbeca na tũgũiga mbeca nacio mĩonere nĩ kunderete tondũ ndigwĩciria he andũ aingĩ mongereirwo mĩcara o ũrĩa irio irongerereka tondũ maũndũ nĩ magĩcenjetie but hakinya nĩ tondũ nĩ kũrĩ investing na nĩ kũrĩ saving na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũtiganu no he mũndũ wĩ hau rega nĩ wĩra wakwa wa mbere nĩ ndanjia kuona kanyamũ hihi ndĩ gwitũ kana ndirĩ gwitũ mũndũ agwĩbanga atĩa nĩgetha tigire tondũ nĩ njũĩ na wanaigua ũtongo ũthondekagwo kahora no andũ aingĩ nĩ moĩ harĩa mekwanjĩrĩria thabarĩ ĩyo actually kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ũtonga wa kahora kahora ũrehaga gũkindĩra ũkindĩrĩku no ũtonga wa narua ũrehaga mwĩtĩo okay kĩambĩrĩria kĩnene gĩa mũndũ kũgĩa kanyamũ nĩ kũhota kũhonokia kĩrĩa ũrathondeka mũndũ thondekaga 1,000 akahũthĩra ciringi 500 akaigithia aka save 5 kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩega gĩa gũthondeka ũtonga nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩega ona tũtarĩtie ũhoro atĩ nĩ waiga biacara ũthondeke mamirioni ũngĩhota gũthondeka ciringi 100 na nĩ ũhonokagia gĩbaũ mentally we no ũgĩe indo andũ arĩa me indo bũrũri ũyũ iria ciĩkindĩire wega nĩ arĩa mahotire karũgano kau ga kũhonokia kĩrĩa wĩ nakĩo wakiuma hau tondũ wakĩhonokia rĩ nĩ ũkwĩrwo rĩu kĩkĩ ndahonokia rĩ ngũhota gũkĩonjorithia atĩ how do I multiply what I have saved koguo savings kĩndũ kĩu ũthondekaga angĩkorwo ndũgũ save mũndũ ũrĩa ũthondekaga ciringi 100 rĩmwe no mũico wa mweri mũndũ ũrĩa ũthondekaga 10,000 no mũico wa mweri ahũthagĩra 15,000 mũndũ ũcio ona angĩneo 200,000 ekũhũthĩra ciringi 300 right na nĩkĩo kambuni cia ngombo cihũire bũrũri ũyũ nĩ tondũ tũhũthagĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria tũthondekaga mabũrũri marĩa mothe matongete na andũ community iria ciothe cikanyamũ Mũchaina on average ahonokagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ mbeca ciake harĩ mbia ciake he ngiri nĩ aceba ciringi 600 harĩ ngiri nĩ aceba ciringi 600 kana igana ciringi 60 na mbeca icio rĩ nĩcio thirikari yoyaga ĩgatũkombera tũkamarĩha ĩkarĩha andũ ao koguo nĩ maigithagia koguo rĩ ithuĩ rĩ ona wathiĩ reserve cia bengi citũ rĩ gũtirĩ tũrĩa kũhũthĩra thondeke ngiri no ngũnyua 2 ũcio ndũkĩarĩrĩra na hau hakĩrĩ na thĩna tũtirĩ twarutwo ũhoro wa gũsave tondũ ũtasavĩte rĩ ngũkuonia biacara atĩ ũkũmenya atĩa kũmultiply kĩrĩa ũtarĩ koguo kĩhumo kĩnene nĩ gũsave tondũ wa save rĩ nĩ ũkũona kĩndũ gĩtagwo cash flow wĩna mbeca wĩna mbeca na sorry na nĩ kũrĩ there's a difference between rich and wealthy ndio ngiuga tena eko nĩ kũrĩ difference ya mũndũ mũtongu na mũndũ wĩna mbeca rich ni wĩna mbeca mũndũ wĩna mbeca ũcio nĩ rich mũndũ wĩna cash flow ũcio nĩ mũndũ rich na ndũrabatara kwĩrwo mũno mũndũ wĩna cash flow tondũ kuona na ngari ĩrĩa aratwara na maũndũ ta macio rich no ũtonga ũrĩa wa gwĩkindĩra ũrehagwo nĩ savings ũtonga nĩ mũndũ wĩna indo nyingĩ angĩhota kũgarũra o rĩrĩa angĩenda no rich nĩ mũndũ wĩna cash ng'ũndũ tũraria ũhoro wa stocks ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ ũhoro wĩgiĩ stock ũhoro wĩgiĩ ena rental income ũcio nĩguo ũtonga no mũndũ wĩna milioni 20 kana milioni 10 bengi mbeca baribari na nĩ ekũhota kũhũra thimũ merĩ moke na hũthĩre na hwainĩ ndarĩ ũcio nĩ mũndũ cash ũcio nĩ mũndũ rich and you can only tell rich by lifestyle rich equates to lifestyle nĩguo of course yes andũ aingĩ me na hau nĩho tũrĩ ta rũrĩrĩ okay mũndũ nĩ aratwara ngari ya milioni 10 ya gũkomba hau nĩho tũrĩ we want to be seen as rich okay it's a theory fake it till you make it yeah iyo nĩ ĩratũma andũ magakũra marĩ athĩni
ukaremererwo kumbe ukarealize ndwari kindu ndwari ona kindu mundu riria wira warema agatahwo kogore savings ni kindu kimwe kia kinene muno na warikia go save beo jethe kindu gia kere ni riri kindu ki wa save kana ngiri 10 niki kingi ugwikana nacio rora community cio theroro hindi uhindi uthia na ngari imwe andu mugwanja wira nigetha mahonokie besha na magakua irio nigetha mahonokie besha na riu ri megukiaga gutwatha niki akire wacio ene Portlands eyo turarwa nayo na ndigukienda gugithie hau Shumari maikaraga atia ni ahonokia muno abesha China otaguo ithuĩ ta rũrĩrĩ rũrĩa rũtongoretie bũrũri ũhoro wĩgiĩ kũigithia kĩrĩa tũtoĩ nĩ kũhonokia mbeca kũhonokia mbeca gũthondeka nĩ tũĩ in fact tũrĩ athondeki twĩ kĩo muno no kĩrĩa twathondeka gĩtinyitaga moko gũtiramataga na reke ngwĩre theory ĩmwe mbeca nĩ njĩtĩi muno citikaraga moko-inĩ moru. That's true. Money is very proud. It only stays in the right hands. Na ithia kure ya heyo gitio. Na cithia kure iratio. Tuironi oliwa. Riu ri kio giki Ngai atuhete ta ruriri tondu ni turi aruti mawira fiu. Ugithi Tanzania turi aruti mawira fiu. Ugithi South Africa twina ruriri tu. US, UK. I'll be there in like a month's time. Na arĩa othe maranjĩtania Gĩkũyũ na mathondeka mbeca biũ. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga citinyite moko citigaikare, nĩkĩ gĩtũmaga ũtonga witũ thikũ ici, to nĩ thikũ ici. Yes. Andũ arĩa mararĩho a baba witũ arĩa marathondekete mbeca, andũ a Mũrang'a na andũ aku na andũ aku nĩ ciranyitaga moko. Rĩu rĩ, thaa ici ciroka ta mahũa kĩro no ekiro rũcinĩ nĩ no hwainĩ hatirĩ ndiũĩ nĩkĩ mbeca ciratwĩka nĩ ta kĩro ndĩcithondeke na ũgĩkinya kahinda kangĩ ndũrĩ ona kĩ mĩaka ĩngĩ ĩgũka ndũrĩ ona kĩ hau nĩho tũrorera hau nĩho tũgũbatara gũtarwo na wega nĩ atĩ nĩ ũndũ wa internet kwĩna information nyingĩ mũno no kĩndũ kĩa mbere nĩ we ũthondekaga ciringi 200 o mũthenya we uthiaga skudi ya nduthi ugathondeka ciringi 500 iga 200 utareciria kana ni uramaigira tondu macio nimo magakunyitirira ukuru-ini na nimo magakuhe dignity ni wekaga mentoring kana no kwendia ng'undu ugitwira kuona he muthuri murata wakwa muno wetagwo Mwangi Otani ni CEO wa Maridadi Motors na ni twekaga mentorship etagwo Inua Boy Child twetaga anake na imwana tugaciteithia tondu nuona wena kindu na mũrũ wa nyũkwa ndarĩ na cousin yaku ndarĩ onawe ndũrĩ koguo wĩ njera wagũra mũciĩ mũnene wakarũgirirwe na kothi 18 nigetha wĩgitĩre kumana na mũrũ wa nyũkwa koguo wĩ njera o ta mũndũ wĩ kamĩtĩ it's only that this is voluntary na thigari na waya thitima tondu ucio we hau nja ndarĩ no we can't leave that as a community ugithima bũrũri marĩa mothe makũrĩte gũtikoragwo na ngiri gũtikoragwo na mĩrango ya cuma tondu kila mũndũ ena cio koguo gũtirĩ mũndũ ũkwakua TV yaku hwainĩ anyway so ta rũrĩrĩ na at Highsop Properties nĩ tũkoragwo twĩna kĩndũ gĩtagwo Highsop Foundation na kaũndũ kamwe twĩkaga na Highsop Foundation nĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ tondu nĩ ngwenda andũ aingĩ mena mbeca gutiri kindu kiega ta gukorwo na mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa wĩ indo tũngĩmuona kũ nĩ gũthondekwo mathondekagwo angĩkorwo wĩna cousin gaku ka nephew kana ka your brother gakũrie ona tũgĩtigagĩra kwĩywo gakũrie na njĩra ciako rĩrĩa gakagĩa nĩ gagateithia mũciĩ otherwise wagĩa wĩ ika nĩwe ũkũmbanĩrwo na nĩ ũkũnoga so na nĩ twendete kwarĩria mbeũ njĩthĩ na gukire na mwihoko na njuge ni thomaga kĩrĩkanĩro muno kiugaga Isaac ahandire hĩndĩ ya riũa rĩrĩ nĩ kahinda gaka nĩ kahinda ka riũa gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa riũa kũrĩ bũrũri gũtarĩ mbeca kwĩna magoti kwĩna kĩ handa ndaici handa rĩrĩa maũndũ mekwagĩrĩra nĩ ũkũgetha asante sana thengio mũregenda gũkona ngĩmuona kũ tũkoragwo njĩtagwo Naftali Mwangi nĩ ngoragwo ng'enda-inĩ cia
social media no kai office itu tukundu gwetwa International House guku mucii wa Nairobi gorofa ya keri tumucii wa Naikuru nyumba itagwo Tower 1 gorofa ya gatatu turi mucii wa Nyandarua Olkalau kuu nikuo maitware na ndageithia muno maitwo Jerry na kuu tukoragwo nyumba itagwo Hyssop House na ni turi office nene muno Githii nyumba itagwo Magson Plaza iguru wa Cooperative Bank kuu nikuo tukoragwo na no gituhurire thimu 0707 66600 0707 66600 ni twaranirie ni tukuranie ukatumenye uria ukugea mucii ukatumenye uria ukugea ngundu ni twakagira aciari na maundu maingi muno niguo asante sana na wagithi kwa UK tugeithania ndathi UK ni kugeithania na twathio biashara asante na ni thengio muno non season ni undu wa kuhe kanya gaka God bless you asante sana thengio Mureri wa Kameme TV ni twaria maundu maingi muno no togo twakiugo ona kuri tuhite atia ni ihinda ria kuhanda tondu mundu handaga kwina riwa ni gukwagirira no nginya change kana ugaruruku ucio urenda wanjirie we hari we mwenyewe we haririe gukorwo ihinda riu rioka ria kuria futhi ugakorwo ugibangite nduko tugikinyukia thini wa ikereka riu ringi tukunyitanira na mundu gwitwo Richard Jonge ni murutani kuremana wa Trisent School of Medical Sciences na tukwari horo wa gutaukwo niketha uingire thiini wa field ya urigitani ni tuonaga mandagitari tukona manathi na andu aingi muno marutaga wira thiini wa urigitani ni maundu mariku marabatarania na ni kothi iriku ciuko na ningi no nginya wikare cukuru ra utira utugo nigetha utuike ndagitari no nginya wikare muno ni mieke iriku ikuo ya mawira na ya gwitheremia iria kindu-ini gigwitwo urigitani tugukorwo tugikaraniria nake no mbere ndaya twambe tukirere twerwo ndora $157 twakembe turere thoko yo cenjani wa mbeca uria ikihana nigetha tugicokerie thutha wa kahinda gatakiri kuraihu